Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwambararia muno we kigongona githeru we utacenjagia no tagarurukaga Gukumia, kumbura, gucokia ngatho na kwiiturura mbere ya Ngai witu. Ithuothe twitikire kwinyihiria Ngai na ithuothe twitikire kumirania ngoro na Ngai nimo maundu maria maturehaga hakuhi na Ngai. Uguo nagerera mathina-ini mothe maria agereire thiini wamo ageragira ni tondu kiugo kia Ngai gi thiini wake. Nyitanira na Bishop John Githire safarira-ini ya mahoya ma rucini o muthenya wa kiambiriria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rucini guku gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegutigithiria. Cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Witigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nikio tariki 1 mweri wa 7 turakunyita ugeni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, kuria tugakorwo na mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kuma thaa 2 cia rucini. Ni tugakorwo tugicokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ guthaithanira bururi mari bururi-ini wa Kenya aria maratwirorera Theophilus TV, andu kuohorithio na kuruta magetha maitu kuri Jehova. Tutongoretio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana ni wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Gomogo, kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. We munyite ugeni. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩ ũndurĩte, ũgathondeka,
ithe waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we muumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwa mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩndakena nĩ tondũ wa gũkuona wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩngwenda twambanĩrĩrie na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũikaranie na Ngai na tũtũranie na Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũthagathageire kiumia gĩkĩ,
kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, na nĩ njũĩ wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia twĩ hamwe mũno, tũnyitanĩte mũno, nĩgetha tũhoe mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũrie rũtha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe rũtha rũrĩa tũkũmũria. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda athaithi Ngai na etĩkia mahoe. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda ũhoe wĩ wiki, ona rĩrĩa wĩhithĩte, ona rĩrĩa wĩku, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ona rĩrĩa wĩ nyũmba gwaku, nĩ tondũ nĩ wega kũgĩaga na mwerekera. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ngwenda mwĩtigĩri Ngai o wothe ahoe ihoya rĩa kũhithwo guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, ũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona twĩ kĩgongona-inĩ, tũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩhithwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ ũndũ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ njiguĩte tha nĩ tondũ wa andũ twarĩtie, andũ matiganĩte, andũ aingĩ mũno ndona matanyihĩire 100. No ũkona nĩ kũrabatarania mwĩtĩkia o wothe o harĩa arĩ ahoe Ngai amũhithe. Ndĩ harĩa ndĩ, hoe Ngai ahithe. Mwathani arogocwo. Na ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno, na kwambararia Ngai mũno, na kũhoya kũhithwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ anjarĩirie na curtains ici mũtumaga cia ndirica, cia mĩrango, na nĩ ũndũ mũritũ. Curtain ũkĩingĩra kwa mũndũ, wa mbere nĩ cianagĩrĩra ũrĩa mũciĩ ũcio ũhana. Nĩ igũcukaga we ũrĩa we ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No curtains, mũndũ wothe waingĩra table room, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Ciĩ thaka, ciĩ njongi, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. O ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciona a comment, kũrĩ ũngĩ ndangĩaria na ndarĩ ũndũ angiuga. Mwathani arogocwo. Ciĩ thaka kana ciĩ njongi, cikĩmatch kana itekũmatch, curtain nĩ yonagwo nĩ maitho maingĩ arĩa maingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai egũthomithagia na ũhoro wa curtain nĩ kũmakamakire, tondũ ĩthakaragia nyũmba na no ĩkĩraga nyũmba nduma. Ũguo kwĩ hĩndĩ ikinyaga ĩkeherio nĩgetha kũingĩre ũtheri na kũingĩre rĩera. Mwathani arogocwo mũno. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai curtain. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai tama ũcio twĩkĩraga matirica-inĩ na mĩrango-inĩ. Tũtigakue kiugo kĩa Ngai ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai we nĩ Ngai, kĩo nĩ Ngai, na nĩ kĩnene ta mwene kĩo. Na ihinda rĩrĩ tũrahoya ihoya rĩa kũhithwo, nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩgũkinya ũremwo nĩ kũhanda ihoya ona rĩrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩgũkinya nĩ ya gũkinyithio.
nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Lekei tũingĩre mahoya-inĩ, no ũmenyerere ũhonokio waku ũmenyerere mũno, no ũhithe arĩ kĩndũ kĩa goro ũtũũro-inĩ waku. Ũmenyerere gũkĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra title D na thahabu na fedha, tondũ ciothe no irĩthira, no gĩkĩ kiugo no ũhonokio wa Jesu Kristo ndũgũthira. Mwathani arogocwo mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus arĩ mũrata waku, na mũndũ mwĩndũgũ nĩ ũmũmenyagĩrĩra. Nĩ twĩrirĩirie mũno kumĩrania ngoro nawe, nĩgetha ũtũmenyerere na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Cikaro-inĩ iria tũraikara na wagagu, tũraikara na wasiwasi, gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩrwo kana ũrĩa kũngiumĩra kana ũrĩa kũngiugwo. Na tondũ nĩ ihinda rĩa mũmena Kristo arute wĩra, na tondũ nĩ ihinda rĩa ũgwati na ihinda rĩa mũtino, ihinda rĩerekeire rĩrĩa rĩaririo nĩ Amosi na nĩ tarĩo tũrĩ, atĩ andũ magatũũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Nĩ ndahoya kũhithwo nĩwe mũno, na ndahoya ũhithe kĩgongona gĩkĩ mũno, na ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩtũ. Nuhu aingĩrire thabina na nyũmba yake, Loti akũrire na bamĩrĩ yake. Ĩno nĩyo nyũmba ya baba, ĩno nĩyo nyũmba ya maitũ, aya nĩo ariũ a maitũ, na nĩo arĩ a maitũ, tondũ woigire arĩ a nyũkwa na ariũ a thoguo nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩgwatĩria. Na woigire ũguo wĩ thĩinĩ wa hekarũ, ũguo warĩ mathabahu-inĩ na warĩ kĩgongona-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũhithanie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ũhithe hamwe na nyũmba yakwa, na ũhithe hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, o harĩa mũndũ arĩ ũmũhithe no mũiguĩrĩre tha. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, mahithe mũno handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahithe mũno harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Nawe nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, ũrĩa thĩinĩ etarenda kũigua na etarenda gũtambũra, no cio nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, nĩ kũrĩ na mwaki wa Jehanamu, na nĩ kũrĩ na gũtũũra muoyo tene na tene. Ithuĩ tũthurĩte gũtũũrio nĩwe, na tũthurĩte gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia,
na tuthurite gutura muoyo tene na tene, tuthurite gikeno kiohonokio, tuthurite uturo mwega wa gutura tuinamagirira muthamaki wa thamaki Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mahinda ni makinyu, mundu emenye na etaukwo na emenye, na riu Ngai kigongona kiama aria twetaukitwo na aria tukwimenya tuteithie no tuhithe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Meciria maitu marateng'era utuku na muthenya ni tondu tutirakinyaniria wega uria turenda gwika, ni tondu ni tuohetwo, na cioho ici tuohetwo ni uciui Ngai. Minyeroro na tuohetwo nayo ni umiui Mwathani, na ni ui ruo ruria woigire ni rugukinyirira thi mahinda maya turi, no ti ruo rutangiigua mugambo waku na ruwathikire. Ni ngugutia na ngagukumia we Ngai kigongona githeru, tondu twi moko-ini maku. Niwe twihokete, niwe twetereire, no tuhuthirie muikarira na muturire, utuhithe moko-ini ma thu, no tuhithe moko-ini maria mehariirie nginya kwananga miri no hekalu yaku. Na tondu ni uri uhoti munene Jesu kigongona githeru, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri tha, tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti, utuhotanire no tuhithe no turuwirire. Ngoro citu ni cirakinya handu ikainama, meciria maitu ni marakinya handu makagaga, miri no itu ni irakinya handu ikorwo ni hinya, no we wi Ngai. Ona riria hekalu yaku yorwo ni hinya we wi Ngai, ona riria meciria maitu magaga we wi Ngai, ona riria ngoro citu ciatarania na ciecurania we wi Ngai. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. We niwe mwihoko witu na niwe gikeno gitu. Tutikoinamirira ndamathia, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira ngai cia Baali, tutikuhoya Ashera, ona tutikumitambura handu. Na tondu ni uri tha na ni uri hoti, tutikoingira ihiko-ini cia rume kwa rume, tutikoingira ihiko-ini cia tumia gwa tumia, tutigutongorio ni fedha na dhahabu ona mbeca iria itongoragia thi. Muthamaki wa thamaki tukurugama wega kiugo-ini giaku. Tutikoingira igongona-ini iria ikoiragia ngoro Mwathani igatuma wende kunina thi, tutikoingira thiini wacio. Na tondu ni uri tha, tuiguirire tha, tondu ni uri hinya, tuhotanire Ngai kigongona kiama. Muthamaki ni tondu ni uri thayu, he ngoro citu thayu na meciria maitu mahe thayu, miri no itu mihe thayu. We uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, wi mwagiriru na wi mutheru, wi muthingu na wi muigua tha, na wi mutorania maundu-ini mothe. Nidakunenehia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, na gutire ritwa ringi tukwihoka tiga ritwa riri, gutire ritwa ringi tukwambararia tiga ritwa riri, ni tondu ni ritwa riri uhoti wario. Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, Jesu muthinjiri wa thinjiri, ndagitari wa madagitari, ritwa riaku rirotugira. Aba ndukae kuriganirwo ni ithuĩ, ndukae guturiganirwo twaguthaitha. Hindi ya ruo na mathina ndukae kuroria uthio waku na kungi. Andu maneciria ruo na mathina ni kumomorerwo manyumba,
Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũingatwo kũrĩa marĩ, no ruo rũrĩa rũtũtungĩirie nĩ rũritũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkarorie ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũiguĩrĩre tha, we ũthamakaga kũu matu-inĩ na ũgathamaka gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa, nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha. Tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Wara wothe wa Saitani nĩ ũĩ, ũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩire thĩ nĩ ũĩ, no rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũrĩte gĩtĩ-inĩ kĩu mĩndĩ na mĩndĩ, no gũgĩtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrĩ o mũthamaki wa thamaki, na nĩ ũĩ njemo ciothe cia mũcukani, na nĩ ũĩ mĩbango yothe ya mũmena Kristo. Ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko tũhoe nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa mathĩna, tondũ tũngĩaga kũhoya, arĩa athingu mangĩaga kũhoya, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonoka. No we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũthamaki, ũthamakaga thĩinĩ witũ, na nĩguo tũinamagĩrĩra na nĩguo twambararagia, reke tũhonokere moko-inĩ maku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũhithe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, tũhithe nĩ tondũ we nĩwe twendete. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa matarataũkwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana marona no maũndũ ma kawaida, tũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye, ona matũ ma kĩroho tũhe Ngai, tũigue tũmenye ũrĩa ũtariĩ. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Kiumia gĩkĩ twakĩiga moko-inĩ maku Jehova, ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, reke ũkũgocithie. Wĩtĩkĩre gũtũhe kĩrĩa tũtarĩ, na wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai mwene hinya. Kiumia gĩkĩ ndakĩiga moko-inĩ maku, twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũritũ wothe wa ndaimono, twehererie wara wothe wa ũrĩa mũũru, tũhe Roho Mũtheru wa ũũgĩ nĩgetha tũrute na tũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twagũkaĩra, wĩtĩkĩre gũtũhe twa kũhoya, wĩtĩkĩre twaringaringa mũrango gũtũhingũrĩra, wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia rũme kwa rũme, tũgetigithũkania na igongona cia masturbation, tũgetigithũkania na igongona cia atumia gwa atumia, tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano. Jesũ, nĩ tondũ nĩwe tũrambararia na tũkoiga we nĩwe Ngai witũ, nĩwe mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũhitha na gũtũririkana, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Arĩa marĩ na maruo nĩ ũkũmathengeria, arĩa matarĩ na ũhoti nĩ ũkũmahe ũhoti, arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa matarĩ thayũ nĩ ũkũmahe thayũ, arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩndakwambararia mũno Jesũ, mũthamaki wa thamaki, nĩndakwĩnyihĩria mũno na ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ mũtheru Ngai mwene hinya wothe, Jesũ mũthamaki wa thamaki, ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho.
na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Na nĩ wega tũtwarane hamwe na kũiganwo nĩ wega wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa maũndũ mothe. O harĩa ũrĩ, Ngai witũ arwetĩkĩra gũkũhitha, Ngai witũ arwetĩkĩra gũtwarana nawe, arwetĩkĩra gũikarania nawe, na wega wa Ngai witũ ũrotwĩka wa gũkũigana. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 harĩa kamũra-inĩ ga 25. Jeremia 7 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 25, na nĩ njũĩ nĩ tũthomete na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩka wega. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre direct thĩinĩ wa Jeremia 7:25. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ-rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 25, na nĩ tũhathomete, tũracoka thutha hanini.
kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthiri nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Reke tuingire thiini wa kameraini ga 26. No riri matigana kunjigua ona kana magitega matu, no ni kurema maremire makiumia ciongo na makiagana gukira maithe mao. Ati ni kurema maremire na makiumia ciongo na waganu ukiingiha gukira wa maithe mao. Waganu uria uri kuo umuthi ni waganu muingi gukira uria maithe maitu maganite. Mwathani arotuiguira tha na Ngai witu aroturirikana. No na kuhana uguo ri Ngai witu ndagaga guturekeria kiugo giake, ndagaga guturekeria munabii, ndagaga guturekeria mutumwo wake. Ngai ndagaga gututumanira rucini, ranji, hwaini. Tari gukira arokite gukira rucini tene niguo atumane. Mwathani arogocwo. No ithuiri tutiraigua, ithuiri tutirathikiriria, ithuiri tutirataukwo. Bwana asifiwe sana. Ndiui andu marenda merwo atia uhoro wa mahinda maria turi. Ndiui andu marenda mahunjirie atia uhoro wa ihinda riria turi. Bwana asifiwe sana. Twi mahinda-ini ma mundu etaukwo na emenye no tige gukua thino to gutura, utige gukua thino tari o mwisho. Mwathani arogocwo. Ikara ukiririkanagia meciria maku atiriri, meciria makwa ni ndiriuma thino, no ndoima thino ri uturo ucio ungi utari atia, muikarire ucio ungi ugakorwo hana atia. Woima thino tuimiranitie ngoro na Ngai ri, no tendete Ngai ri, ni mwaki-ini wa tene na tene. No woima thino wuiguithanitie na Ngai witu, ni ugaturania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno miaka itari muthia. Mwathani arogocwo. Urenda kuigua unabii uriku? Urenda kuigua ndumiriri iriku? Ndumiriri iria twendaga kuigua ni iria iratubeba. Mwathani arogocwo. Tariu ingienda mugongerere sadaka, ni nguka na mihari miega muno nigetha ndeithike na nyone gia kuria kana gia gukinyua. No riri ngoro ino ngwataniro yayo na Ngai itari atia. Riri ni ihinda ria gucaira ngoro na mioyo ariu na ithe witu. Riri to ihinda tu ria gucaira nginya kiria ki mihuko yanyu. Riri ni ihinda ria gucaira muoyo uyu, ni ihinda ria gucaira ngoro ino, ni ihinda ria gucaira meciria maya magatiga kurara magitengera utuku na muthenya. Riri ni ihinda ria gucaira ngoro ici citige guikara igitaranagia. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie tumenye ndumiriri iria turamukira ihinda riria turi ni ndumiriri cia gutuma tukuhiririe Ngai muno na tumwende muno. Ni ndumiriri cia gutuma hinya no nene wa Ngai wonekana iguru ritu na gutaukwo
nĩ mĩthiĩre na mĩgendere ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩhewe thĩna yothe tuĩke yaku rĩ, na ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene rĩ, nĩkĩ weka rĩu? Nĩ ũhoro ũtariĩ atĩa ũcio? Ngai nĩatũhotithie na Ngai atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ gũikara kiugo-inĩ gĩake, gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, na gũikara mũgambo-inĩ wa Ngai, na twambĩrĩrie kũruta mĩĩrĩ ĩno kũmĩtigithũkania na maũndũ marĩa yendete, tondũ na tũrĩ ahonoku mĩĩrĩ ĩno kũrĩ maũndũ marĩa yendete. Andũ aingĩ ti a kũre mĩĩrĩ tondũ tuonaga haha. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ ti a kũre mĩĩrĩ. Andũ aingĩ ti a kũre mĩkĩre ya maũndũ. Andũ aingĩ ũhonokio nĩ wa haha kanua, na rĩrĩa twĩ woro-inĩ. No twathiĩ thutha wa hama tũikaraga ta ithuĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũnyita mwĩrĩ ũyũ witũ tũwĩige haha. Niĩ ndĩ Gĩthirĩ nyite mwĩrĩ wakwa ndĩwĩre Gĩthirĩ, ũmenye nĩ gũkuagwo na ihinda rĩ no rĩkinye ndagĩka o yothe rĩa gũka kwa Mwathani. Mwĩrĩ wĩharĩirie atĩa? Mwĩrĩ ũkwambĩrĩria gũkwĩra ndirĩte, ndinyuĩte, arabu hena mũndũ ngwendaga gũthiĩ kuonana haha kĩbĩra. Icio nĩ story cia mwĩrĩ. Mwĩrĩ tiga mĩhang'o ũtungate Ngai. Fellowship rĩ nĩ ya mũthenya wa Friday, na ona ngacererwo o hani tondũ ngamba gũthiĩ Gĩtatĩ. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ngwendaga atĩrĩrĩ, ũtige kũrĩa mũno wĩhinge kũrĩa na kũnyua tondũ wa mũthenya wa ũru na tondũ wa mũthenya wa irathimo. Gwitũ tweragwo nĩ guka atĩrĩrĩ, ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Ĩtekũrĩa gwitũ rĩ tugaga nĩ ndwaru. Mwĩrĩ ũyũ ona ũngĩgeria kũharĩria ndũiguaga. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga Ngai. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ maũndũ ma gũthira. Gũtirĩ ũndũ mwĩrĩ wĩriragĩria wa gũtũra. Na mwĩrĩ nĩ mũtũrĩku, rekei ndĩmwĩre. Mwĩrĩ ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ no tũũro ũngĩ ũgatũũra. Kĩanjika rĩo ndĩrona. Ũguo nĩguo mwĩrĩ ũhana. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria kũrekia kĩrĩa ũtũũraga ũnyitĩte. Nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria gwĩtigithũkania na ũndũ ũrĩa mwĩrĩ ũyũ wendete. Nĩ ihinda rĩa kwenda Ngai mũno na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe, ona mwĩrĩ waku. Mwathani arogocwo. Tũrenda tũigue atĩa na twĩrwo atĩa nĩ anabii aya a Ngai. Ngai arokaga gũtũrokera, gũtũtũmĩra rũcinĩ, atĩ ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. No rĩrĩ mũtigana kũnjigua ona kana mũgĩtega matũ. No nĩ kũrema maremire makĩũmia ciongo, kũmia kĩongo biũ, na makĩagana gũkĩra maithe mao. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo wĩ igũrũ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na andũ angĩ marona tarĩ fashion ya maũndũ. Andũ angĩ marona tarĩ rĩu fashion na mũtũrĩre na design. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega ngũririkanie ngwĩre, mwĩrĩ ũyũ wĩ gũkũ nĩ mwĩtĩi. Na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkararagia Ngai.
ruta mwili waku kwenda Ngai na guthura maundu ma guthira. Bwana asifiwe sana. Mwili uyu gutiri kindu gitei uhonokio-ini ta mwili. No Ngai atuiguirire tha ariu na ithe witu twambe mĩĩrĩ ĩno na twambĩrĩrie kũrutĩra mĩĩrĩ ĩno magongona ma gwĩtigithũkania nayo. Mwathani arogocwo. Maũndũ ma gwĩtigithũkania na mwĩrĩ ũyũ, tondũ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrenda, na gũtirĩ kĩndũ kĩna ihoto kiugo-inĩ kĩa Ngai ta mwĩrĩ. Mĩĩrĩ ĩno ĩna ihoto mũno. Mwĩrĩ Jumatatũ nĩ gũkorwo na mahoya ma rũcinĩ. Aca ĩtagwo Black Monday, tondũ indo ciothe nĩ tũrahũthĩrire weekend rĩu Monday nĩ mũthenya ĩtagwo Black Monday nĩ andũ a wabici. Ai Monday ndũrĩ ndũngĩhota gwĩka. Monday ndũhotaga gũkĩria mũtwe nĩ tondũ wa hangover cia weekend. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ Tuesday kwĩna fellowship kũrĩa kwa nyina wa Mĩrĩgĩtaũ. Nĩwona kũrĩa kwa Mũguti kwĩna kũrĩa kwa wa Mũguti ũrĩa Stephen kwĩna fellowship. Na tũrenda tũkinye thaa 4 karĩkĩ tũrathiĩ gwĩka. Mwĩrĩ wĩ ngarari mũno na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngathiĩ no kwa Mũguti nĩ gũgagĩikarĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ gũgaikarĩka kũu rĩu. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩrĩ ĩno twĩnayo ti ta ĩrĩa yatũraga na Elijah ngurunga. Ĩno yendaga kũhoera ndube-inĩ. Ĩno yendaga kũhoera mĩrengeti-inĩ ya manyoya. Mwathani arogocwo. Ĩno ti ta ĩrĩa yatungataga na Musa kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Ĩno mĩĩrĩ ya ũmũthĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ĩno ti ta ĩrĩa yakoragwo na Elijah karũĩ-inĩ harĩa gake Ruthi. Ĩno ĩrenda gũthiĩ swimming pool ĩtinde ĩgĩswim. Na Elijah kũrĩa nake akĩnyua tũmaĩ karũĩ ngurumo-inĩ cia. No ĩno ũyũ mwĩrĩ ũrenda gũthiĩ swimming. Noguo nĩguo mwĩrĩ ũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũkũra mĩĩrĩ ĩno ĩmwende na twambĩrĩrie gũtrain mĩĩrĩ ĩno. Mwĩrĩ ona tondũ ũrarega gũthiĩ fellowship we kũrĩa kwa nyina wa Mĩrĩkaguma kũrĩa kaĩ thĩ no ĩrathira ambĩrĩria gũtrain mwĩrĩ. Atĩ rũigire ndũngĩhota kũhinga kũrĩa na kũnyua mwĩrĩ. Aya kaĩ ng'aragu no ĩgũka mwĩrĩ atĩ rũigire atĩa ndũngĩhota gũthiĩ kũhoya thikũ 3 tondũ tũmĩrengeti twa kũu kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tũnini. No menyerete ndibĩ cia white. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũrekia ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ tũciguĩte matũ-inĩ maitũ. Maũndũ maingĩ nĩ tuonete maitho-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Ira ndarahoka ndĩreciria ngũthiĩ gũthoma njatha-inĩ.
hakiri ngĩranjĩra ĩhĩ thiĩ ũthome Kawangware. Ndĩroria Ngai rũgendo rũu rwagĩa na confusion nĩkĩ? Kaitaremenya, kaitaretaũkwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrera Ngai nĩ ndĩrenda program yaku. Ndĩrerwo koma. Ĩna kuo njetha-inĩ na Kawangware ta koma. Nguonie maũndũ maritũ mũno makĩrĩte kũgũra thĩ. Na mandĩrokĩraga thaa 4. Ũhoro ũgekĩrwo matũ nginya ũkanoga. Ũhoro ũkahingũrwo maitho ma na thĩinĩ ũkawona nginya ũkanoga. Mwathani arogocwo. Na Saturday hwaĩ-inĩ ngĩra Reverend, na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma njigue rũciũ ta itarĩ kũndũ ndĩrathiĩ gũthoma. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Na tondũ nĩ ngoretwo ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda program yaku, nĩyo ndĩrũmagĩrĩra ya hau hau. Mwathani arogocwo. Ona tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩa tũrarĩkirie gĩthomo kĩa online TV-inĩ, ndĩraigua nĩ ndaũkwo nĩ mũrigo ũrĩa wothe nyuma naguo. No reke ngĩkwĩre, tũkĩrĩkia thimũ iria ndĩrahũrĩirwo, ũhoro waku nĩ tũgũgũcereire kanitha na ndũnoka. Nĩa Mwathani arogocwo. Tũgũkĩte gũcera. Ona tuoka nginya njatha-inĩ twakwaga. Tũkwenda gũgũtũhoere. No wathikĩrĩria thimũ icio ti cia mahoya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ agwathaga rĩngĩ ndũkoime nyũmba. To tũrerire Ngai tũthiĩ na program yake. Mwathani arogocwo. Tũkwendaga tũririkane na mahoya. Sawa. Mũkwendaga hoere kĩ? Ngai ũrathime athuri aya matige ũhinga. No mahonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũtigithũkanagia na mbara na ũru through gũthikĩrĩria na kũigua. Mwathani arogocwo. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ndoimire mũciĩ ngĩthiĩ gũthambithia ngari o haha Membure. Ngari ngĩneana ĩthambio. Na harĩa ndathiĩ ndarĩ na ihenya mũno. Hau gathambagio ngari we ngĩkĩingĩra o handũ hau. Ngĩikarĩra tũtĩ twĩ hau twa sofa set ngĩkoma. Na ngĩkoma piũ. Ngari ngĩgathambio na nĩguo ndĩ mũhĩki ngari ĩthambio. Ngĩkoma piũ ta ndagĩka 30. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ toima toro. Toro ũyũ woima kũ? Kaĩ toro ũyũ uma kũ? Githĩ ti hĩndĩ ndokĩra? Yes. Ona githĩ ti thaa 4 cia rũcinĩ. Toro ũhana wa mũndũ ũraire wĩra. Ona mũndũ ũraire wĩra nĩ meyũmagĩrĩria. Ngĩkoma mũno. Ngĩigua toro ũcio. Ona ndũngĩreka thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Nake ũrathambagia ngari okire akĩnjĩta Bishop. Ngari nĩ there. Ona ndĩtũra kĩmenya ndikũmũkĩria. Kĩakome. Na nĩ gĩtĩ-inĩ ngomete ũguo.
Bwana asifiwe sana. Harĩa ndagurumũkĩire ngĩrigwo kũndũ gũkũ ndĩ nĩkũ. Ngĩririkana ndĩ chaos. Ngĩra Ngai ke nganjia thabarĩ icio cia kũrĩa ngũthiaga. Ngĩcoka mũciĩ. Na ndacoka mũciĩ ndathire thiĩte toro ta mũndũ taraire toro. Ngĩigua mwĩrĩ nginya nĩ wagirwo nĩ hinya. Na wĩtigĩre program ya Ngai tondũ nginya no ũhũrwo na mũrimũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndathiaga rĩ, barere yoimĩrire kuo korwo nĩ ndakorirwo ndakinya rĩ, ona ningĩ arĩ ũmwe wa kuoyo igũrũ. Ngai nĩakũgitagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩakũrũagĩrĩra. Na nĩ ũmenyaga thimũ ciĩna ũhinga na thimũ ciĩna Ngai, tete tũtikũranaga. Ngai arotũteithia mũno. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kĩrĩa kĩrĩte tũnua-inĩ twa anabii. Mwathani arogocwo. Atĩ kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ rĩ, nduire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai nĩagũtũmanagĩra na njĩra ya roho wake mũtheru, no ũkaga gũtaũkwo. Ngai nĩakwaragĩria na njĩra iria Ngai ahũthagĩra itihana citũ. Njĩra iria Ngai atwaragĩria nacio itihana citũ, ariũ na aarĩ ithe witũ. Na nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Mwarĩrie wa Ngai, mũgendere wa Jehova nĩtũbatiĩ nĩ kũũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Tau tũgũkorwo kũrĩa we ũratindĩte ira ndũrarĩ ũtinde kuo. Tũko kũrĩa ũrĩ ũtinde ũmũthĩ tũko ti kuo uma ũtinde kana ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩatũhonokie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 27 Jeremia 7:27, we nawe rĩ nĩũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe. Nĩũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, no matigana kũigua. Ona ningĩ nĩũkameta na no matigagwĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ kwarĩria mũndũ na agakũigua, gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka, ũkoragwo arĩ wathĩki umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na hinya ũcio wa gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kĩheanĩirwo igũrũ. Ũhoro ũcio wa kwarĩria mũndũ na agagũthikĩrĩria ũkoragwo arĩ ũtungata. Mwathani arogocwo mũno. Ona ũhoro wa gũkwarĩria ngĩkũhe ũhoro na ũgathikĩrĩria na ũkaigua, wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na niĩ ndĩ mũthure na ndĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda kũigua. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda gũtaũkwo nĩ mathaa na mahinda ũrĩa itariĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ũgwĩta mũndũ ũmũhe ũhoro wa Ngai no ndegũgũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana.
ihinda rĩrĩ nĩ ũkwarĩria mũndũ agũikĩrie moko kwĩra ikarai hau na Ngai ũcio wanyu, reke niĩ ndĩe kĩrĩa ndĩrarĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ andũ aigana ũngĩĩta ũmũthĩ na mage gũgwĩtĩka? Nĩ andũ aigana ũngĩarĩrio ũmũthĩ na mage gũgũthikĩrĩria? Tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ mathikĩrĩrie na maigue o maũndũ marĩa marenda kũmakenia, nigetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmakenia. Andũ mĩtano ya ndaimono nĩyo marathikĩrĩria mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩmeta ũmahe ũhoro matingĩũka. Aingĩ megũka arĩa Ngai athurĩte. No kũngĩkorwo kwĩna vichekesho harĩa na kanitha ha kesha, ũngĩkora vichekesho kwĩna andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmba cia ikeno nĩ ikoragwo na andũ aingĩ gũkĩra nyũmba cia ihoero. Tondũ andũ ametwo na mwĩto ũyũ matiĩtĩkaga na matithikagĩrĩria na matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, no matigakũigua. Nĩũĩ ona gũkwĩra wĩke ũndũ ũgathĩka nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mwĩte na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ng'ania ĩkona ũgeka. Haya. Ũcio ti ũndũ wa kawaida ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũhoro ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ igana ũngĩĩta na matigwĩtĩke mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ igana ũngĩarĩria na matigũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ono metaga makwa ndĩraigua nĩ matũ na mũndũ agathiĩ kũrĩa arathiĩ. Ũyũ nake nĩ atũgire na ikero ici ciake. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake nĩ atũnegeneire. No kĩrabu gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngai nĩ agitĩre andũ arĩa marĩ ake na marũĩrĩre. Na nĩ wamenya, nĩwona karamu gaka na tũramu tũtũ tũngĩ twĩ haha nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai. Tondũ ũkohe kĩndũ ningĩ Saitani ateng'eranĩtie nakĩo, nĩ indo cianyua cihurunjia mũthũkie meciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranagia na indo cia andũ a Ngai acihurunje na acionohe. No indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona ciahurunjũka Ngai nĩ arĩhaga. Ngai nĩ arĩhaga. Tondũ ndahi na itono no iteng'eranagia na indo citũ. Bwana asifiwe sana.
Ngai toro tuteithia na twike maundu mega. Tathikiriria kamera-ini ga 29 tondu ni ngwendaga gukinya hau na ni nguragia ngikinyite ho. Na wambe ugakururire no ga 28 sorry. Ni 28. Bwana asifiwe sana. We nawe ni ugagicoka umere atiri ruru niruo ruriri ruria rutaiguite mugambo wa Jehova Ngai waruo, ona kana rugetikira gutarwo uhoro wa ma ni uthirite. Haho thikiririe muno ni umorire okura ukoima kanwa-ini kao biu. Ni kura gikinyite raini-ini ino na ni ngumimisite muno. Bwana asifiwe sana. Ati we nawe ni ugagicoka umere atiri ruru niruo ruriri ruria rutaiguite mugambo wa Jehova Ngai waruo. Ati ni ugacoka umere atiri ruru niruo ruriri ruria rutaiguite mugambo wa Jehova Ngai waruo. Tathikiriria bi ona kana rugetikira gutarwo. Tathikiriria uigue uhoro wa ma ni uthirite ni umorire okura ukoima kanwa-ini kao biu. Mwathani arogocwo. Ndukareke uhoro wa ma ume kanwa-ini gaku. Ndukareke utuike ruriri ruru ruria rutaiguaga mugambo wa Jehova Ngai waruo. Ndukanetikire gutuika ta ruriri ruria rutetikiraga gutarwo. To ruriri rutendete gutarwo ni ruru. Mwathani arogocwo. Haha niho thina uri ariu na ari ithe witu. Ati uhoro wa ma ni uthirite ni umorire okura. Hau ni mugwitikania nani. Ukoima kanwa-ini kao biu. Nginya ona ariithi uhoro wa ma ni umorire ukoima kanwa-ini kao biu. Uhoro wa ma ni uthirite nginya ngoro-ini cia ariithi. Ni umorire matirataũkwo ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Matirataũkwo. Gutiri andu morirwo ni uhoro wa matathinjiri Ngai na ariithi na hunjia. Tondu nio magukorwo mari mbere gwikirwo tiki ni mumena Kristo. Ate ni amwena wakwa na moigaga ni amwena uria. Tondu uhoro wa ma ni umorire ni umahutatĩire. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ma ni uthirite ni umorire ukura. Ukora biu. Ngai ni atuiguirire tha. Kiugo giki ni kiritu ariu na ari ithe witu. Uhoro wa ma ni uturite ni ututhirite ni uturire ukura ndungata na ngombo cia wira wa Ngai no koima kanwa-ini gaitu biu. Tondu korwo ni turetaũkwo korwo twina uhoro wa ma na korwo uhoro wa ma nduthirite thiini witu ni tungirataũkwo ni mahinda maria turi na kihunjio kingiri kimwe. Tiga riu uguo kanitha wenda gutwike umwe. Kiugo kia Ngai kingiri kimwe. Tondu roho wa Ngai ni umwe.
Githĩ ti arutwo mathire magĩkora andũ makĩhunjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Magĩũka makĩripoti. Jesu akĩmera mũndũ ũratũgweta ndatũthũire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. He mũthenya ndĩrakinyire ndĩrerorera online, ndĩrera Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Ciugo iria irekĩrĩrwo online ici itirĩ na ma. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩinĩ witũ. Na Ngai ũndeithie ndũkanareke ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũthire thĩinĩ wakwa. Ndũkanareke njũrĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Kaba kũũrĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ, no ndũkanorĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu maũndũ marĩa matindaga gũkũ thimũ-inĩ ici, tondũ ũhoro wa ma ndũrĩ ho, nĩ maũndũ ma gwaku mũciĩ, gwakwa mũciĩ, tũragũrire, tũrekire, tũrarĩire. Rĩu ta njĩra mũndũ akĩposti nginya nyeni iria ararĩa rĩ, nĩkĩ kĩu? Tondũ andũ marenda kuona maũndũ marĩa maramakenia. Mwathani arogocwo. Na nocio tũkũhunjia nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya makanitha-inĩ. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya kũrĩ arĩithi na kũrĩ ahunjia na kũrĩ ma evangelist nĩ ũthirĩte. Rĩu marahunjia mena ũndũ ũngĩ makururĩtie, matigĩtie. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo na ithuĩ tũtaraheo prophecies cia mahinda marĩa tũrĩ. Tũtiraheo ũrĩa gũgũikara thaa mũgwanja ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa twĩ na prophecy kana arĩa mena prophecy ciama matiraiguo. Ngai aratũiguĩrĩra tha mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũgakorwo wĩna ngwatanĩro na rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai wao. We nĩ ũiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waku, nĩ wathĩkĩire kiugo kĩa Ngai witũ. Ndũkareke ndagũthaitha ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũhoro wa mothire thĩinĩ waku. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Kwanja ũkerwo nĩ ũmorĩire o kũũra ũhoro ũyũ wa ma. Ngai tũiguĩrĩre tha. No koima kanua-inĩ kao biũ. Wũi, kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa maheni? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa kwĩgana? Nĩ wa kwĩraha? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Kanua-inĩ gaku ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa kwĩhokeka nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa Ngai nĩ ũkũũrĩire ũgũkũũrĩra biũ, atĩ ũkora biũ? Kanua-inĩ gaku rĩ, nĩkĩ kĩroima ho? Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ umĩte kanua-inĩ gaku biũ? Nĩ maũndũ ma ũrathoni watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma waganu watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma matũhũhũ watũũria kanua-inĩ gaku? Mwathani arogocwo mũno.
nĩ maũndũ ma gwĩtongia na ma kwĩhũnia watũria kanua-inĩ gaku. Ngai aronjiguĩrĩra tha na Ngai akũiguĩrĩre tha. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire na rũrĩrĩ rũrũ rũtiretĩkĩra gũtarwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. O harĩ ũrĩ rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai, ndũkareke ũhoro wa mũrata guo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũhoro wa mũrata ũyũ waku Jesu Kristo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku ũkĩũĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Ta rĩu ũkũbangĩte gwĩka atĩa ũmũthĩ? Ũkũbangĩte kũhenia ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Ũkũbangĩte njama ĩhana atĩa ũmũthĩ? Ndũtigane nayo. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ ũmũthĩ? Ndũtigane nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ? Ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Ũkũbangĩte gwĩka atĩa na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire? Ndũtigane naguo. Wakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndwĩtĩkĩre gũtarĩka. Na niĩ ndĩragũtara ngwĩre ũtigane naguo ũkũbangĩte gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũkũbangĩte gũtunyana? Kiumia gĩkĩ kuma ũmũthĩ ndũtige, tiga gũtunyana. Niĩ no ngũtarire ngwĩre ũtige gũtunyana. No ũcio wĩhĩtĩire ũkoiga nĩ egũgwĩtĩkia na ũkũmũruma ũhokwo nĩ nguo. Ndũtige, ndagũtara ndakwĩra ũtigane na irumi. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No ũcio ũkũrakarĩtie ũkoiga na ndũkũmwarĩria na kuonete ũtukũ. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Ndũtige mĩario ya rũtũrĩko. Ngai ndatũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Twagũthaitha Mwathani ũtũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti, rekei ũhoro wa ma ndũgathire thĩinĩ witũ tondũ nĩ mũtino mũnene mũno. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Nĩ ũmorĩire ũkũra. Na kũũrĩrwo nĩ kĩndũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Korwo no tũtaũkwo. Ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre. Ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre ona atĩa. Nadira
ndakuite
Ngorokaga orochine Yeraga Ngai wega Muthenya ũmwe nĩ wakĩire Ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno thire ũmũthĩ ũyũ ndiĩriraga ndiũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia ndiũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru ndwari harĩa ruo ndonaga ta itangĩhona ndororaga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngenyararanie mũno ngagacama gũtũũro nĩndoragia Ngai ciũria ngona ta njiguaga ngeriragĩria o gũkua ũmũthĩ ũyũ ndĩmũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbũre nĩahonanagia ndiũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia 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 ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndũkareke ũhoro ũyũ ume kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ati ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Ĩta njĩra wĩrĩgĩte kwaria marĩ wega ũtegũtigithĩria. Wĩrĩgĩte kũhenania rĩrĩa mũico wahenanirie rĩ. Ũmũthĩ ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩinĩ waku. Ũmũthĩ nĩ ũkũbangĩte gũtunya biacara-inĩ ĩyo ũrutaga. Ũmũhenie kĩndũ nĩ original na ti original. No si ũkũbangĩte kwenderia kĩndũ kĩa magendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Mbeca icio na wahenania cioka moko-inĩ maku rĩ, itirakwarĩria igakwĩra na kaĩ we tondũ no ũrandĩa mũkimo kaĩ nĩ kũnjia ũnjiire. Ndũraigua thithi. Mwathani arogocwo.
na kaiwe tondu ona urathie kungura kiratu kia 7,800 kia red na black kai ni kuhenani uhenanirie kata kionaga andu makigituka maguru ndi kugura iratu cia kuiya cia maheni. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ gũgũtara ndĩragũtara ngakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtarwo rĩ, tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, ariũ na arĩ a ithe witũ. We ũretĩkĩra gũtarwo, tarĩka. He mũndũ ũmwe wahũrire thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ ngwendaga gũcokerera Ngai ahonokie biũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ko ũtarahonokete biũ? Ndirahonokete biũ tondũ ndoigĩte niĩ ndĩrĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩa ndaigire biacara yanyita thing'a ngĩambĩrĩria kuona ndĩrona baida ingĩhota kũiga ciringi 300 o mũthenya ma gĩcunjĩ gĩa 10. Ngamoyaga ngamaikia karimũ mũthenya ũmwe ngĩthiĩ gũtararĩ ngĩkorwo ciakinya 190 nganakĩ ngĩkorwo ndĩna thirĩ wa mũndũ. Ori ndarĩkia gũtaransia gĩcunjĩ 10 agĩkinya niĩ ngĩmũnengera mbeca icio ngĩona ũcio anga nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kuoya gĩcunjĩ gĩa 10. Kengwĩra mũhunjia wĩra wambĩrĩria gũthirĩra hau. Niĩ ndĩrenda kũhonoka Ngai acokie wĩra ũrĩa ũrarĩ haha. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mahonokaga nĩgetha magĩe indo. Nĩũĩ Paulo harĩ ũndũ aririe na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha. Na nĩ tũrĩgeria kũũrikĩra na kũwenjera thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Nĩũĩ na biacara ici cianyu mũraruta nĩgetha wone baida. Ona ũtekwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa rĩ, biacara ĩyo no yaku. Ũraruta nĩgetha wone baida ĩgũteithie na ĩteithie nyũmba yaku. No angĩkorwo nĩ ũgĩte na mwĩhĩtwa ũhingie. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai rĩ tũmũtuĩte magambut rĩrĩa kweha nĩkuo tũteng'eraga. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious nĩguo anjĩrire. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious. Tondũ andũ nĩ mathiĩte makamenyera Ngai. Tiga kũmenyera Ngai. Tiga kũmenyera maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩyoneri wĩyonagĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyonera rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyoera rũcinĩ rũrũ. Ona nĩ thengio nĩ gũtũririkana rũcinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28. Rĩu ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ we Jerusalemu wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte. Nĩtũkwarĩtie ũhoro wa mwĩrĩ ũitĩkane na kĩrĩro ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ
rumurakarĩtie akaruteania. Voi Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ atĩ Jerusalemu arerwo ecume tanji yake yo nene, amĩte aitekane na kĩrĩro, na kĩrĩro nĩ gĩa kũgirĩka, na kĩrĩro nĩ gĩa kĩeha, na arũgame kũndũ kũrĩa guothe gũtigĩtwo theri. Mwathani arogocwo. Tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kũrĩa ithũngũri-inĩ, nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ, tũthaithane rũciaro rũrũ tondũ Jehova nĩ arũtete, Jehova nĩ arũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtigakorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũhonokie, no tũririkane. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũregete. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũtarĩ na tha naruo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũkwenda gũkorwo tũrĩ rũciaro-inĩ rwaku Mwathani. Ndũkeyone ta wĩho, ta wĩ ũtangĩregwo nĩ Mwathani kana ta ũtaregetwo nĩ Mwathani. Ngai ndũkae gũtũriganĩrwo. Ithuĩ nĩ tũkwendete Mwathani. Atĩ nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ, rũmarakarĩtie akarũteania. Kwaya gũkorwo nĩ tũteanĩtio nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Githĩ ti ihinda rĩa kwĩyaũra mĩĩrĩ ĩno? Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma tũteo nĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai arakare atũteanie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtĩyagĩra Ngai. Mwĩtĩo Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai witũ atũteanie. Ĩno mĩĩrĩ nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Ngai agatũteania. Jerusalemu nĩ itũũra rĩega, rĩrerwo wĩcume tanji. Rekei twĩcume mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ-inĩ mothe mega, nigetha tũthaithe Ngai ndakae gũtũteania. Tũtikae gũkorwo tũrĩ arege, tũtikae gũkorwo tũrĩ atue tũkoima kanua-inĩ ka Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai tũiguĩrĩre tha ithuĩ. Ngai tũririkanĩre tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ona twakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrĩa rũkũrakarĩtie, ũkarũteania, Ngai tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwa tha. Nĩ tũkuma kĩara-inĩ kĩa mawaganu, nĩ tũkuma kĩoho-inĩ kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, na nĩ tumĩte cioho-inĩ cia mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo nĩ tũteanĩtio nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Kwaya gũkorwo nĩ tũtuĩtwo tũkoima kanua-inĩ ka Ngai, tũtikone ta tũrĩ agĩrĩru mũno. Twaya gũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kana twĩ thĩinĩ kana nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha, no twende tu. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Mwathani arogocwo. Ririkana watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana wĩra mũritũ warutire igũrũ ritũ. Nĩ tũramenya na nĩ tũrataũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũrakaru nĩ thĩ. Na ithuĩ nĩ tũgwĩcuma tanji citũ, ũnene witũ nĩ tũkũiga thĩ, gĩthomo gitũ nĩ tũgũkĩiga thĩ, ũtonga witũ nĩ tũkũiga thĩ, twĩcume tanji ici Jehova nĩgetha ũtũhonokie
na tumbũre na tuge Jesũ nĩ mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra mũno na kuga tũrĩ ohore na nĩ tũreganĩte na waganu wa thĩ. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Jehova ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku. Jehova tũtigakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũmene kana rũrũ regete. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ tũkũrakarĩtie. Nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩte gĩko. Nĩ tũĩ nĩ tũkũrakarĩtie Ngai. Ndũkae gũtũteania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkae gũtũtiganĩria tũgĩkayaga we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte ũitĩkane na kĩrĩro. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũiga mwĩtĩo thĩ. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩcuma tanji citũ tũcige thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Nĩ ihinda rĩa kũhoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Tondũ ici tanji nĩcio igũtũma andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa Saitani. Nĩcio itũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩcio igũtũma andũ aingĩ morwo rũũri 666 ici tanji. Tondũ andũ aingĩ mekũigua nĩ megũciga thĩ morwo nĩ hinya. Mone kaba tanji kaba namba ĩyo. Ona angĩ megũthiĩ gũthara na raini mekĩrwo tanji mekĩrwo namba nĩgetha tanji ici ciao itikae kũũra. Mwathani arogocwo. Na angĩ megũkorwo marĩ atongoria makanitha na atongoria ndini. Na angĩ nĩ andũ na tũtangĩciria. No Ngai twagũthaitha ithuĩ. To twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũhana ũguo, Ngai tũthure no twamũre. Ngai tũririkane no tũiguĩrĩre tha. To twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ mwathani rũrũ rũkũrakarĩtie mũno ũkarũteania. Jehova tũiguĩrĩre tha. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tanji ici itũmaga andũ metĩye. Ithuĩ Jehova nĩ twaciga thĩ. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũrĩa gũtigĩtwo theri. Tũgerie kwĩhanda na kwanĩrĩra ing'ang'a-inĩ. Twĩre andũ Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ aroka kũgĩra kanitha. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte ũitĩkane na kĩrĩro. Ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na ũrutani ũrĩa wa ma. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa ma. Na muona twetĩkĩra gũte tanji ici cionene, tanji ici cia mwĩtĩo, Ngai nĩ egũtũhangĩra kũu gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na twarie mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai nĩ egũtũthura na Ngai nĩ egũthura na nĩ egũgũthura. Gũkũ gũtigĩtwo theri, wona mwetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ,
ndetikira kuiga mwite yothe Ngai ni eguthurana ni ekunyamura na guku gutigitwo theri Ngai ni ekundeithia na ni ngwanirira nginya kuria ithunguri-ini njuge Jesu ni aroka na ni muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ici taji cio nene nicio ikuingiria andu namba-ini. Taji ici cio thaka wa biacara cianyu, taji ici cio thaka wa cia manyumba manyu nicio turerwo twiyaure na kuria gutigitwo theri tukerwo turugame kuria gutigitwo theri nigetha twanirire uhoro wa mwaka wa Ngai, twanirire uhoro wa guka kwa mwathani witu Jesu Kristo, tuhunjirie andu merire mehia na mawaganu mao kuu gutigitwo theri. Atiriri we Jerusalem, wicume taji yaku yonene umite uitikane na kiriro kina ruo kigiriko kinene urire urugamite kundu kuria gutigitwo theri tucumbiri-ini twa ithunguri ni gukorwo Jehova ni aregete ruciaro ruru rumurakarĩtie akaruteania. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkũ gũtigĩtwo theri nĩ amekurugama. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩra na tuge Jesu nĩ mũthamaki. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta thũmbĩ citũ cio nene, cio tonga, cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia igweta nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ tũrũgame mwanya-inĩ kũrĩa gũtigĩtwo theri. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũyũ arĩ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũtiga kũmia ciongo twathĩkĩre mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ ciongo tũmĩtie. Nĩ tũmĩtie mĩtwe itũ mũno. Mĩĩrĩ ĩno githĩ tũtiarire na tuiga nĩ yakinyire kwaguo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩcuma taji ici. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩima nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩhotha wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Kũu gũtigĩtwo theri-rĩ, nũũ wetereire athiĩ akanĩrĩra na akaheane ũhoro wa gũka kwa Mwathani? Mwathani erogocwo. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ Mwathani rũkũrakarĩtie, tũrekere namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie thĩinĩ witũ nĩ tũkũmecuma. Nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkũũiga thĩ, nĩ mwĩtĩo nĩ tũkũũiga thĩ, nĩ ngumo nĩ igweta nĩ tũgũciga thĩ Mwathani, nĩgetha ũhote kwaranĩria na ithuĩ. Ngai tũteithie, no tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ mbũramatũ, rũrũ rũmĩte ciongo, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũciaro rũrũ, Ngai tũhonokie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhonokie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arwetĩkĩra gũtũthura gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ rũmũkararĩtie akarũteania, atũthure gatagatĩ-inĩ karuo nĩgetha twĩhokere maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũmũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩcuma taji ici cio nene, cia ngumo, cia igweta,
turugame mwanya-inĩ kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ twanĩrĩre twĩ kũu tuge Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki na tũtiĩtigithĩrie kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Rũciaro-inĩ rũrũ rũtũrĩku, rũrũ rũremu, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũrũ rũmũ ciongo, Ngai tũteithie kwaria ũhoro waku twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ. No tũhotithie, no tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha twarie ũhoro ũrĩa wĩho, ũrĩa andũ aku mekũnyitana megũtaũkwo. Na twarũgama Ngai ndũkareke tũthirĩrwo nĩ ũhoro, ndũkareke ũhoro wa mothire thĩinĩ witũ, ndũkareke ũhoro wa maume tũnua-inĩ twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai, mũgĩe na mahinda maamũre nĩ Ngai, na mũreke tũtwarane na program ya Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Njuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe ya Saitani, ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe nawe, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. God bless you. Bye bye. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma, mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya, ũke ũkunorio, no kunorio, no kunorio rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria, tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya, ũke ũkunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe, Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Tugakorwo na Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tugakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunorio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia, na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen.